Jambi no kuhenereria urahenereria thiĩ na mbere na kũnyua kajuici na mathaa ma mwenjo nĩ makinyire na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ũtwetereire na ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Mbio wa Mbũi mwanake wa cũcũ Mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ na nĩ njĩtĩkaga Njambi wa Njaũ wa mbarĩ ya Mwĩnjoyo na mwĩroreri nĩwe niĩ ndirahenereria Mbio warĩ na thirĩ wakwa wa kũngũrĩra maĩ ma rangi na nĩguo ũyũ ũrarĩha nĩguo mwĩroreri niĩ nĩ gathirĩ ndĩrarĩha na ngĩrĩha thirĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nandi na andũ acio a Nandi ndiũrĩ wamona makĩina ikuigarika au murugire kuhuria rukungu ni uria ngwiraga na riu ndira tunyitanire na thukuru wa St John's Kilimambogo magiturehera rwimbo rũu rwa Kĩnandĩ rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra ihiko iria igacĩrĩte. Wala yo ho wala yo ho wala yo ho ori wawanya bye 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 zero la zero zero bye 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 zero la zero zero kimalaki Kisatagan boisiek leyewe iye iye oh aya Kisatagan boisiek leyewe iye iye oh aya leyewe iye iye oh aya no nyudara yang boita leyewe iye iye oh aya Oh. Rongo. Mwiroreri ni mwihoko wakwa no urathi na mbere na kwenjoy kajuici ukiroragira mwenjoy na miaka ya tene aciari mangĩagire mwana wa kairĩtu mataraga icio nĩ mbũri magakĩmwethera mũthuri wa kũmũhikia tene nĩ tene handũ ha kũmũthomithia. Rĩu rĩrĩa tũnyitane na thukuru wa airĩtu wa Kolanya magĩtũrehera irebeta rĩgwĩtwo Kuna Nuru Gizani rĩrĩa rĩrarĩrĩria ũhoro wa mũciari wĩna mwana wa kairĩtu na arahinyĩrĩria kairĩtu kau atĩ kahike no thutha wa gũkĩarĩrio akona agathomithie na akamenya ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na kairĩtu gagakĩhota gũkinyanĩria kĩoneki gĩako. Ulosoma yanatosha ya vitabu na kalamu, umefika kunyonyesha pia kulea fahamu, yabidi kutamatisha hiyo yakowe elimu. Nataka mie mahali wacha kunichelewesha, kuolewa mi sitaki, ninaitaka elimu. Elimu kwangu ni haki, kuikosa kwangu sumu, kwa bunduki na mkuki sitoi asi elimu. Takuweni daktari nitimize yangu ndoto, haki gani ndoto gani kwangu mali ndiyo haki, mapema ni ipateni bado kama kufariki, loriba ya uzeni kuipata nina haki. Taolewa msichana upende na usipende, elimu ndo ufunguo kuzifungua nafasi, elimu waikosao maisha huwa nukusi, wakanyang'anywa na vyao vikaliwa na mafisi. Elimu kweli ndo njia ya kupata ufanisi, manufaa si yaoni ya elimu unosema, kazi yako ni jikoni kupika nyama na sima, na kwenda maji mtoni na kisha kuni kutema. Haya yote majukumu hayahitaji kusoma. Kusoma mimi nataka nipate kuelimika, nijue mengi hakika wazina yalofichika, ndoto zangu kutimika ni watibu mahuluka, sitotaka kuteseka kwa kukikosa kisomo. Kusema nimeshasema na katu sitorudia, masomo yo yatakoma mumesha kutafutia, ama kwangu utahama kupinga ukizidia, kwangu wewe ni amana ukatani kunitoa. Heri kamba kujitia dunia kuiondoka, nepuke uno udhia kote waja kunicheka, langu jina kutojua jamani kuliandika, maisha bila elimu heri kuzimu kwenda. Ya kitanzia tokapi mwanangu hebu nambia, mimi mekosea wapi kwa mema kukutakia, faida ye kwani ipi elimu unolilia, nambie utapatani mabuku kuyabukia. Manufaa siyo siri mabinti kuelimika, mfano we daktari alokutibu hakika, sisahau mawaziri kwa kazi wanosifika, mwanamke akisoma huisomea jamii. Mekupata mesikia ulosema waziwazi, manufaa menambia yashinda ng'ombe na mbuzi, mebadilika dunia kupinga katu siwezi, soma uwe utakavyo elimu muhimu kweli. Elimu kweli nitakuangaza maishani, watoto wote sawia sibague asilani, ndoto zao timizia kwa elimu kuwapeni, maisha bila elimu ni mchana bila jua. Mũirĩtu egũkinyia mĩaka ya kũhika kana egũkinya ihinda rĩa kwenda kũgĩa na mũciĩ wake nĩendaga gũcemania na mwanake wĩna wĩigĩrĩrĩki, mũndũ mangĩikara thĩ macire na mũndũ mangĩgacĩra me hamwe, na kũngĩaga ũguo nĩaiguaga ngoro yake yaritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno. Nĩtũnyitanĩre na airĩtu metagwo Nine Daughters magĩtũrehera irebeta rĩao rĩtagwo wa maitha. Haya, niĩ Mũthoni ndĩ mũmaku, itoĩ gwĩka atĩa ma nyina wa ng'ania tarora wone kĩ Mũthoni wa nyina wa Mũthoni ĩma rĩu aragũtha mĩaka tarora wone njaga itanaganda na ndarĩ mũndũ. Mami ti kwaga kũhika ona ti kwaga mũndũ, no rĩrĩ mami kĩondo nĩ kĩrĩ gĩataha maĩ? Aca, maĩ no gwĩtĩka mothe. Anake kwĩyananga tarora kĩmondo wa nyina wa kĩmondo atindaga mũgetho ĩni nginya agĩtwo kĩng'ethio wa kagethe ĩnake kĩng'uru rĩu ndarĩ magego arekagia kĩng'uru ndarĩ kũrĩo kũrĩa kwa mang'a rĩu maĩ acio nĩ athuri. Aca mami, niĩ ngwenda mũthuri wĩhotete, mũthuri wĩna kĩo, Mũthuri wĩna mayũ. Ĩni mũthuri wĩũĩ. Anake a Ũgĩkũyũ, niĩ Mũthoni ndĩna ndũmĩrĩri yanyu. Ta ndora wega wone. Mũthoni ta thiũrũrũka makuone. Tigai gwĩtana ta gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩgĩru. Mũthoni, Njeri, Waithera na kĩrorerwo. Othe airĩtu a Ũgĩkũyũ twĩna maithori maingĩ. Atĩ anake nĩ meyanangire, gũtirĩ wĩra marahota, ti wa mũgũnda ona kana wĩra. Ĩni wĩra tũtagũtenderia. Anake mekwenda meribaribe, mombũre rũkũngũ, matigane na marĩa maracokia thutha. Ũnyui wa bangi, ũgũta, kwaga kwĩhokeka, na ũnyui wa njohi cia ibango. Anake ona airĩtu, tũnyitanĩre twake mĩciĩ, tũrute wĩra, tũtheremie ũtonga witũ, nayo mĩciĩ ĩtige kũũra. Ĩni tũtikanine rũrĩrĩ, na niĩ Mũthoni nĩngwĩra mũthuri.